Nĩ mũgithi wa gũthingitha matũra ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Naikuru kũrĩa mũthenya wa ira ũrahungũrire matũra ta Sobea, Salgaa, Kibuja, Total, Molo nginyagia mũico wa rami. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ya mũgithi ũyũ, athikĩrĩria a redio ya Kameme nĩ maragĩire na mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi a ceceni ya Kameme FM matongoretio nĩ Gatonyi wa Mbũgua, Mũthee wa Nairobi, o ũndũ ũmwe na Mũthoni wa Kĩrumba na mũtangathi njorua Moses Kanyira. Tulianza asubuhi huko Sobea na tumekuja hapa Mau. Kesho pia tuelekea Subukia, tutaenda Free Area, tutaenda Bahati. We have all the stopovers zile tutasimama, na pia tuko na Mugithi Saturday na soko ya Kameme. Hii roadshow ni ya kusema thank you all the fans wa Kameme, clients, all our supporters na mafans wetu ambao wamekuwa wakitusupport. Thengia wa macio, aikari nĩ maragĩire na mweke wa gũthũngũtha makĩringithĩrio rwĩmbo nĩ aini matiganĩte ta Ben Githae, Lois Kim na mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Peter Kaigia. Kũringana na Gatonyi wa Mbũgua na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa redio ya Kameme FM, muoroto wa mũgithi ũyũ nĩ kũmatia ndũgũ yao na athikĩrĩria. Gũkũ tũkĩte kũmatia ndũgũ itũ na eroreri na athikĩrĩria a Kameme kayũ ka mũingĩ, na twĩ thikũ ithatũ tũgũkorwo tũkĩhungura matũra ma gũkũ Nyaikuru. Mũgithi ũyũ ũgũkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere gũtuĩkania matũra-inĩ ma White House, Kabati, Subukia, Kabazi na Free Area. Ngĩribotera Kameme TV Getwo wa Maitha wa Mwaura. Na tondũ toguo rĩ, mĩtambo nĩ ya Kameme kau ka mũingĩ rĩ.